Thank you, thank you mwiroreri wa Muthingi TV kihumo gĩa gũtherema ngagĩkũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa Sunday. Kinya Sunday ũkamenya ithaa rĩrĩ ũkũnyona ũkamenya ndoka na ndinoka nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ndoka twarie cia marriage. Ũkakwaria ndeto cia kĩhiko na mũno kĩhiko na ndũgũ na maũndũ marĩa mothe megiĩ kana makĩaragio megiĩ andũ megũkinya adults, eh? Maya ti ma youths, maya nĩ ma adults. Na tabarĩra ĩno nĩ tabarĩra ĩtagwo kwĩregeria, tabarĩra ĩno ĩgũkagĩra ithaa rĩrĩ, na ta ũrĩa ngwĩraga ũkinya mahinda maya rĩu no ĩtĩkĩrie twana tũgakome, tondũ kũmenya haha ũguo tabarĩra-inĩ ĩno he ciugo itengemanaga ũtakĩenda mwana waku acigue, tondũ nĩ wega. By the way, tugaga gĩciko gĩtwo gĩciko, na ũguo nĩguo tũkĩaragia, tũkaria cararũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno, na still tũkĩaragia tũgĩtigĩrĩte mwathani, tondũ twaragia kĩrĩa gĩtũmaga ĩtwo kwĩregeria. Tũmĩtaga kwĩregeria tondũ tugaga nĩ adjustment. You can adjust yourself akorwo mwĩna partner. Na nĩ tũgũkĩaria ndeto ũmũthĩ hiũ mũno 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 mũno, tondũ ũmũthĩ ndikwamba kũhutĩria kĩrĩa tũrarĩrĩria, ngwenda twambe tũmenyane na mũgeni ũrĩa twĩnake thĩinĩ wa studio, nĩgetha kumanagia na hau tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ciĩgiĩ kĩhiko na ndereti ya ũmũthĩ. Ndagũthaitha na ndageria gwĩciria ũrĩa ĩgũkorwo ĩ moto moto, tondũ mũtarani ũrĩa twĩ nake nĩ mambo fire. Asante sana, ngũnyite ũgeni, karibu sana. Thank you. Geithia mwĩroreri wa Mũthingi na kĩmenya nũ twĩ nake thĩinĩ wa studio citũ, nĩgetha kumanagia na hau tũtengemanie ndereti, na nĩ njũĩ nĩ kwega mũno. Thank you. Yes. Mwĩroreri wa mũthenya wa ũmũthĩ na mũthikĩrĩria wakwa, nĩ ndakũgeithia mũno. Kwĩ marĩtwa njĩtagwo Gladys Jerry, ndĩ mũini na ndĩ mũtarani. Na njũĩkaine, andũ aingĩ nĩ manjũĩ ta Gladys K, rĩtwa rĩa usanii, na rĩtwa rĩa gũtarana ndĩĩtaga Gladys Counselor. Ĩĩ, na nĩ ndakũnyita ũgeni, ndũgathiore mĩtambo. Asante. Yes. Twĩna Gladys K, Gladys Counselor, Gladys Njeri, marĩtwa macio mothe nĩ ma mũndũ ũmwe ũrĩa woka nĩgetha tũteithanie kwaranĩria ciĩgiĩ kĩhiko. Na ta ũrĩa ngwĩraga mwĩroreri wa Mũthingi TV atĩ tabarĩra ĩno yage gũkinyanĩra wega angĩkorwo tũgwĩka we ũngirĩire, ngagĩkwĩra wĩtĩkĩre kwaranĩria na niĩ hau ũguo YouTube, kwĩra ũngĩthiĩ harĩ ũguo at Mũthingi TV YouTube, hau ngakwĩra ikinya rĩa mbere nĩ gũ-subscribe, ũgacoka ũka-like, na tabarĩra-inĩ ta ĩno ũkoria ciũria ciĩgiĩ ndereti ya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Still no waranĩrie nani kũgerera namba itũ ya WhatsApp, nĩyo ngũkũhe ũtu kahoro ũguo, nĩyo 0794 442 544. Ngũcokere namba ĩyo rĩngĩ, no ũrie kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na no ũrie kũgerera at Mũthingi TV harĩa YouTube, na still no ũrie kũgerera WhatsApp, nĩyo 0794 442 544. Na tukiarĩrĩria ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũrarĩrĩria ndereti ĩgiĩ itũmi cia kĩhiko kana itũmi cia ndũgũ iria andũ aingĩ mataragia na mehithanagĩra, na nĩ maũndũ andũ mekaga. By the way, nyambie na kuga ũguo, no andũ mekaga na matiendaga maũndũ macio makĩario, na Mũthingi ũrakĩũtua Mũthingi TV twaiga nĩ tũgũciaria, tondũ ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ ngũrani. Tũkwambĩrĩria, in fact ũmũthĩ nĩ ndereti tu tũrarĩrĩria ĩgiĩ ngũrani ya gũkomania na kwendana. Tondũ kũrĩ andũ mahikanĩtie, by the way, na matikomanagia, eh? Eh? Yes, ĩĩ nĩ akĩrĩ guo. Ndereti ĩrĩa twarĩrĩirio mũthĩ yumanĩte na reaction ya mwĩroreri, na nĩ kũrĩ andũ mahikanĩtie makomanagia tu no matiendaine. Rĩu tũrenda tũrehe combination, korwo no tũthondeke ũyũ ũtakomanagia na mwendwa wake manjie gũkomania, ũyũ ũkomanagia na mwendwa wake na matiendaine mendane, kĩhiko kĩu ũrĩa kĩngĩ kĩgĩa cama, tondũ ithuĩ twendaga kũrehe harmonize, tugatigĩrĩra atĩ andũ acio twamarehe hamwe, kana nĩ twatiga nĩ weregeria ũguo wĩkaga gũtagĩrĩire, tũtigĩrĩre atĩ nĩ twagĩtigĩrĩra ndeto ĩyo nĩ yoka wega. Na rĩu mũtarani ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ, kũrĩa andũ maranjĩra, "Ĩ, leo uko na blood fresh." Ĩ nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩaria ndeto ĩno, na rĩu ĩno blood fresh twĩ nayo ũmũthĩ nĩ tũkũrania itũmi iria iratũma andũ mahike rĩu, na tũgerie gũkompea na matukũ macio mana hau. Rĩu ndereti ĩrĩa twĩ nayo, Gladys K, Yes. Ngwĩciria no Wamĩigua kũrĩ andũ tũgerie gũteithia mwĩroreri ngũrani ya gũkomania nĩyo sex and love, nĩ tondũ wa hihi mũyuthi ũratwĩrorera harĩa ahota kũrigwo ya mararia ũhoro wa kĩ sex and love. Tũkwambia hau. Thengio mũno Njũgũna. Yes. Niĩ wa mbere ingĩenda kũ define njuge what is love and what is sex. Tũngĩũka nĩ ũhoro wa gũkomania rĩ, niĩ ngwĩciria ona bata ũrĩa ndĩnaguo wa mwĩrĩ ingiumĩra na bara ũguo na njemanie na gĩkanda we, ngĩenda o gũkomania, nĩnguona mũndũ na tũkoma na mũkomanie na njigue ndĩ sexually satisfied. No wendo nĩ ũentĩraga kana nĩ ũkũ involve emotional. Emotional nĩyo meciria maku mothe nĩ megũkorwo me he mũndũ ũrĩa. Also nĩ combination ya spirit. Rĩu maya nĩ maroho, nĩ maroho, ma andũ erĩ mawĩigwi manyitana. Na Yes. maroho. Ndakwĩra. Emotional nĩmo mawĩigwi. Nĩ mawĩigwi na maroho. Na maroho. Koguo nĩ meka atĩa? Nĩ manyitana. Na nĩkĩo ũkoraga nĩ ũgũkorwo na andũ mahikania kana andũ arĩa mena ona tũmĩtaga true love. Wendo Nĩ rĩu wa ma. mareka, nĩ mareka maũndũ makonainie mũno. Nĩ ũgũkora ta rĩu nĩ weciria ũhoro wa mwendwa waku, wakorwo rĩrĩ ũramwĩciria rĩ, ona nĩ egũkũhũrĩra gathimũ. O hĩndĩ ĩyo wamwĩciria nake nĩ agwĩciria, aruta thimũ akũhũrĩre. Akũhũra. Tondũ nĩ maroho. Yes, maroho manyu rĩ nĩ manyitanire. Ndiĩ ndeciria ũguo. Ĩĩ, mwĩ connected mũno. Rĩu rĩ ũgakora nĩ ũkũmwĩra haiya na ndakorwo ndagwĩciria, nake akorwo akũhũrĩra thimũ. Nĩguo. Rĩu kuoguo nĩ ũrakora in most cases andũ me ihiko-inĩ no no gũkomania makomanagia. Matiendaine. Matiendaine. Na gĩtũmi kĩa andũ makorwo rĩngĩ nĩ gũkomania nĩ itũmi citiganĩte. No gũkorwo rĩngĩ ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ warĩ na expectations nyingĩ. Expectations tũciĩtaga ta na Gĩkũyũ? Mĩhoko. Mĩhoko mĩingĩ warĩ namo, kahe maũndũ maingĩ. Matanya, nĩ Matanya, matanya. mũndũ atanyaga, yes, exactly. Nĩ warĩ na matanya maingĩ. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ nĩ weragĩrwo kĩna, nĩ wonaga ũhikĩte kwa mbarĩ ya fulani, kwĩ mbeca. Kwĩ mbeca. Nĩ wakinya gũkũ nĩ wakora andũ angĩ kana nĩ wakora ũndũ ũngĩ. Yes, ehe. Rĩu ũgakora nĩ ũndũ wa matanya marĩa warĩ namo rĩ, ona ti wendo wa gũtwarĩte harĩa. He matanya mangĩ magũtwarire. Ĩĩ, he matanya mangĩ. Rĩu inyuĩ mũkomanagia, Yes. no hatirĩ wendo. Mũkomanagia tu tondũ nĩ wakĩingĩrire box. Nĩ wakĩingĩrire box na ũgĩgĩkora, Na ũgĩgĩkora. na rĩngĩ ona nĩ wakĩgĩire ciana. Nĩ wanyita? Yes. Rĩu ũgagĩkora mũtũrĩre ũguo nĩguo ũgĩthiaga. You mean kũrĩ andũ makomanagia matendaine? Ĩĩ, mekuo. And how is that? Mekuo Njũgũna. Ũguo nĩ atĩa? Mekuo Njũgũna, tondũ ta rĩu some of the few couples arĩa ngoretwo ngĩaranĩria nao, nĩ ũgũkora ũrakora mũndũ nĩ arakwĩra mũndũ ũyũ ona anyitaga nĩ ta kĩa hinya, na nona me kĩhiko-inĩ, tondũ mũtumia ũyũ rĩ ndarenda ũhoro wake at all. Nĩ Ndarenda, aregire. nĩ aregire. Na rĩu tondũ mũndũrũme ũyũ nĩ arenda kũigua satisfied rĩ, no ekũbidi anyite mũndũ ũyũ kĩahi, Nĩ arenda kũhingia bata wake. One kũhingia bata ũcio wake. Yes. Rĩu ũgakora no maũndũ maingĩ mũno magĩtringaga. Na no tuge itũmi fulani, nĩ ũgũkora rĩngĩ andũ aya makĩhikania rĩ, matiarĩ kĩndũ. Matiarĩ kĩndũ, Nĩ mwathire ũguo mũgĩkĩrathimwo nĩ Ngai, mũthuri agĩkĩgĩa tũindo. Nĩ ambia gũkorwo na mpango wa kando, nĩ wanyita ĩ? Ĩyo no njĩra ĩmwe ya gũtũma ona mũtumia rĩ eherere. A switch off. A switch off, tondũ ithuĩ tũmbĩtwo na emotions. Mũtumia. Mũtumia ombĩtwo e emotional. Nĩ wanyita ĩ? Ti ta mũthuri. Aca. Mũthuri nĩ vice versa. Nĩ feelings tu. Mũthuri nĩ feelings. Rĩu, then ũndũ ũngĩ bado nĩ ũkoraga mĩciĩ nĩ yagire communication, Njũgũna. Yes, ehe. Ũgakora ta rĩu for example rĩ, ithuĩ rĩrĩa tũikarĩte ndundu-inĩ ya atumia rĩ, nĩ tũkĩdiscussaga maũndũ maya mũno. Yes. Nĩ ũkũigua, he, niĩ ona wakwa aranjĩka, ona anjĩkaga ona aheaga kĩna. Na rĩngĩ niĩ ndĩ ta Njeri rĩ, niĩ nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte rĩ, ona rĩngĩ mũthuri wakwa ndangĩka atĩa? Ndangĩ afford, ndangĩ afford, yes, ehe. Ndangĩhota. Nĩguo. Na rĩngĩ ũgakora he maũndũ hinyĩrĩrĩkaga kĩmwĩrĩ, no ndingĩhota kwĩutũrũra kwĩ mũthuri wakwa. Nĩũĩ nĩkĩ? Ndahete that room kana space ĩyo atĩ no tũikare thĩ, tũhote Twarĩrĩrie. kwaranĩria. Ĩĩ. Wa, koguo tũraria ũhoro na tũrageria gũthathaũra ũhoro wĩgiĩ, sex. Na nĩyo tũigaga nĩ gũkomania. Na wendo. Na surprisingly atĩ kũrĩ andũ makomanagia matendaine. Na kũrĩ andũ mendaine matakomanagia. Tareke njũrie kĩu. Rĩu Kũrĩ andũ mendaine matakomanagia. Rĩu rĩ, okay, hau rĩ nĩ you know, nona love, reke njuge wendo nĩ kĩndũ gĩthaka. Wendo nĩ kĩndũ gĩthaka Njũgũna. Yes. Tondũ reke ngwĩre ona niĩ ũmũthĩ ũyũ twendanĩte, ĩ wendo wa intimacy. Yes. Karitho karĩa ngũkũrora nako kararia mũno. Nĩ kararia, nĩ karakwĩra maũndũ maingĩ andũ aya nĩ kĩ. Ona mĩkĩre ya andũ aya ya maũndũ nĩ ĩrakuonithia andũ aya nĩ mendanĩte. Kwoguo rĩ, hau no haritũ mũno tondũ wa mbere tugire atĩrĩrĩ, wendo ũentĩraga emotional, nĩ hakiri cianyu, nĩ meciria manyu manyitithanĩtio. Yes, yes, nĩguo. Na rĩrĩa meciria manyu manyitithanĩtio rĩ, nĩ ũgũkora ona maũndũ marĩa ũrenda kũgirĩrĩria ma kĩũmwĩrĩ nĩ mekũrema tu. Eventually nĩ mekũrema. Nĩ mekũrema. Tondũ wendete mũndũ ũcio. Nĩ ũmwendete. Na niĩ njũĩ Njũgũna wendete mũndũ. Niĩ ta rĩu ngwendete, gũtirĩ kĩndũ itangĩkũhe. Hatirĩ kĩndũ itangĩkũhe. Ũgũkorwo na he rĩmwe ndĩreka maũndũ mamwe itegwĩtaũkwo. Nĩwamenya, nĩwona itekũmenya. Nĩ tondũ wa wendo, ũgekora ndũretaũkwo. Ndikwendete Njũgũna, nĩkĩ itangĩkũhe, nĩkĩ itangĩka nawe. So rĩu koguo rĩ, hau no haritũ tondũ mwĩ connected emotionally. Mwĩ connected emotionally. And tũngĩ insist mũno mũno andũ thĩinĩ wa kĩhiko, reke tũtige kũingĩra ihiko-inĩ tu nĩ ũndũ wa gũkomania. Reke tũingĩre ihiko-inĩ nĩ ũndũ wa wendo. Tondũ wa kwendana. Tondũ ona Jesu mwene nĩwe warĩ mwambĩrĩria wa kĩhiko. Na nĩwe mwambĩrĩria wa wendo. Yes, it is true. Rĩu koguo rĩ, niĩ ndikuona he bata harĩa hatarĩ na wendo, hena ũhoro wa gũkorwo mwĩ hamwe. We mwĩroreri wa Mũthingi no akĩigua akorwo wĩ kĩhiko-inĩ, akorwo ahikĩte nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ, anjia kwĩregeria nĩgetha wanjie kwenda mũndũ ũcio, tondũ wendo nĩ mũthaka. Igua wendo nĩ mũthaka, na wenda mũndũ hatirĩ kĩndũ ona kĩ ũtangĩmũhe. Twĩna cases nyingĩ mũno na no wega kwaria ũguo tondũ rĩu blood flesh, rĩu ndĩrona ngĩrwo gũkũ blood flesh. Rĩu ngakiuga atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ tũtaiguaga matukũ ma tene. Ũrakora andũ mahikania, ta rĩu we nĩnguona ndũrĩ na mĩaka mĩingĩ, koguo rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ mahikania matanya marĩa ũrarĩ namo waga kũmakora kĩhiko-inĩ, ũgakora andũ nĩmarakinya handũ makoragana. Na rĩu weta mũtarani hi ngwĩciria cases ici rĩ, akorwo mũndũ ti affected nĩ anakuta kama if I'm not infected, I'm affected. Yes. Wakwa rĩngĩ my sister nĩ agereire thĩna ũcio, my brother nĩ agereire thĩna ũcio, tondũ hihi wa kiugo gĩkĩ gĩtagwo wendo na gũkomania. Yes. Tageri, okay, ta advice mũndũ ũyũ rĩngĩ wĩ kĩhiko-inĩ na aigua nĩ kĩamũnogirie, rĩngĩ nĩ ta rape case, tondũ ciĩkuo ihiko-inĩ. Na mũthuri rĩngĩ akorwo nĩwe, tondũ mũthuri oiga nĩ feelings. Mũthuri nĩ feelings. Abatara nĩ abatara. Enda nĩ ũguo. No mũtumia kwĩ wĩra arabatara kũrutĩrwo. Kũrutĩrwo mũnene mũno. Tarĩria athuri, gũkĩrĩ athuri matarutagĩra atumia ao wĩra. Kũrĩ athuri matarĩ wĩra marutagĩra atumia ao. Mwĩroreri kĩnjĩtĩkĩrie ngwĩre, we mũthuri wĩ hau, twauga ithuĩ atumia tũthiaga na emotions, na inyuĩ athuri nĩ feelings. Na rĩu niĩ ndĩ ta Njeri rĩ, niĩ nĩ ngũbatara kũrutĩrwo kawĩra. Ĩ kawĩra Njũgũna, nĩ ngũbatara kũharĩrĩrio, tondũ ona rĩrĩa ũrenda ngũrugĩre tũirio twega rĩ, nĩ ngĩaga na tũmahinda twa kũharĩria irio. You know, irio ici ndĩcithambie wega. Ĩ kamũbango keho. Rĩu ona ithuĩ atumia rĩ, tũmbĩtwo ũguo. Mũtumia nĩ endaga kũharĩrio. Mũtumia nĩ abataraga kũharĩrio. Nĩ ũgũbatara kũnikares. Rĩu kũnikares rĩu nĩ ũnyitanyite, ũhutahutie wega. Rĩu ĩyo twĩ mwena ũyũ wa sex. Wa sex, rĩu hau nĩho tũrĩ. Rĩu ũcio nĩ mũtumia. Ũcio rĩu nĩ mũtumia. Athuri thikĩrĩriai haha. Nĩ ũgũbatara kũmumunya. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkĩambire wekinya wega magego mathera. Ũcoke rĩu ũke ũkĩmumunya. Nĩ ngũbatara kũmumunywo wega na nyitanyitwo wega nĩgetha ona preparation rĩu ya mũtumia. Yes. Kĩhiko-inĩ. Yes, nĩgetha ona ngĩingĩra thĩinĩ wa gĩko gĩkĩ rĩ, ngũkorwo na hatirĩ na struggle. Mwĩrĩ nĩ ũharĩrĩirio. Mwĩrĩ wakwa wĩ ready. Rĩu koguo rĩ, niĩ ngũkũigĩra o wega Njũgũna. Rĩu ũguo nĩguo ngiuga. Athuri angĩ reke ngwĩre. Athuri angĩ rĩu maraigua ũguo makarara kwa makoria, ai, okomaya, watinda kware. Athuri moragia nĩ rĩu. Ũrĩa twĩraka gũkũ ndarakĩmuohera, aroiga atĩ mũthuri no nginya ũharĩrie mũtumia waku. No mũhaka. Wa, na rĩu mũthuri nĩ arĩ mũthuri nĩ arĩ preparation kana mũthuri bata. Okay, wa mbere ingiuga rĩu niĩ ndĩ ta mũtumia rĩu tũkĩhere mwena wa athuri. Yes. Niĩ ndĩ ta mũtumia rĩ, nĩ njagĩrĩirwo menye mũthuri ũyũ ndĩ nake rĩ, nĩkĩ endete. Yes. Koguo nĩ ngũgeria kũmũmenyerera tondũ ndĩrenda gũgĩthondeka mũciĩ wakwa. Ehe. Mũthuri ũyũ wakwa wa mbere rĩngĩ ndendete inegene. Koguo rĩ, nĩ ndĩrĩgeragia mũno gwĩka maũndũ marĩa endete. Nĩ wanyita? Yes, ehe. Ĩ tondũ rĩngĩ tuge mũthuri ona aingĩra nyũmba, ona ndimũhete irio, nĩ ndamwambia na kũmũrehera maũndũ marĩa me mbere. Mathĩna. Ona twĩna thirĩ hana nĩ njoire 2,000, you know. Wamba kũmũitĩrĩra mathĩna. The moment waitĩrĩra mũndũrũme mathĩna kana maũndũ maingĩ, na rĩngĩ auma wĩra nĩ mũnogu, Nĩ mũnogu, ehe. nĩ wamũthogothania meciria. Ona kũngĩkorwo kuma na matanya. Ĩ, kuma na matanya rĩngĩ ona atinda agĩgwĩciria e wĩra-inĩ, ũkoraga nĩ ũmũthogothanirie meciria. Tarĩria atumia hau, tondũ atumia ma mũthuri akĩingĩra ũguo ambaga gũbokerwo. Ĩ, rĩu we mũtumia wĩ hau, ta rekei tũmenyerere andũ aya. Andũ aya nĩ tũmamenyerere. Ehe. Wamenya mũndũ waku ndendete inegene, tigana na inegene biũ. Nĩguo. Wamenya mũndũ waku endaga tu, you know, iratũ ciake akore ciharĩrĩirie, nguo ciake nĩ hũre bathi, nĩ njĩkire ona nona nyũmba nĩ theru, make sure nĩ ũrageria gwĩka ũguo. Yes. Wa atumia nĩ mũgũkĩenda gũkĩrora tondũ mũthuri wĩingĩraga ona ataingĩrĩte nyũmba, na rĩngĩ nĩ kũroira hau nja, kaigua kwĩrwo tinda ũkĩgucia hau, na ng'ani atinda gũkũ aingatirwo kĩroko. Mũthuri ũcio kahihinya switch yake ũkahoria. Na kũrĩ atumia, okay, ndiũĩ na nĩ ngũkũria kĩũria gĩkĩ tondũ ndona gĩoka haha. Ati some ladies are heavy feeders. Kindly advise men on how to feed them. Kũrĩ atumia atĩ demand yao ya sex ĩ igũrũ mũno, ta rĩu ũrĩa wandĩkĩte haha nĩ boy child. Na aroiga atĩrĩrĩ, I feel like I can quit, ndirahotana nake niĩ. What is the problem? Okay, wa mbere ingiuga nĩ wega na ngũcoka o harĩa tuma, communication. Communication. Communication is the key in the marriage. Reke twĩtĩkĩre kwaranĩria. Ta rĩu niĩ nĩ njugaga, mwĩ thĩinĩ wa gĩko kĩu kĩa wendo, wamenya harĩa mũndũ ũyũ njĩra ĩrĩa gacĩra karĩa mũthuri ũyũ agereire, nĩ ndĩraigua kaũndũ gatarĩ kega, mũrũnge. Mũtanaingĩra gĩko-inĩ. Ona, no ndĩrauga rĩu twĩ gĩko-inĩ. Aha, yes, Nanyita, ehe, twĩ gĩko-inĩ. Yes. Na rĩngĩ rĩ, ona no tũkĩaria ũhoro wa rĩngĩ sex positions. Aha. Mwĩre iria wĩ okay nacio, mwahũthĩra sex position ĩno rĩ, nĩ njiguaga nga nĩ ĩrangenia mũno. Niĩ nani wahũthĩra sex position ĩno rĩ, nĩ njiguaga ndĩ more satisfied. Tondũ Njũgũna wa mbere tugire atĩrĩrĩ, nona gĩko gĩa gũkomania, no mũhaka mwaranĩrie. No Hau mũhaka hau hatirĩ mwaranĩrie. no mũhaka. Rekei tũgerie kũ entice ũndũ ũyũ, na tũtige kuona ũndũ ũkarĩ mehia tondũ ti mehia. Ti me, it's true. Aca, Andũ ũndũ ũyũ ti mahikanĩtie ti mehia. kwanja we mũndũ wĩ hau na rĩu no yuthi. Yuthi. We yuthi we. Rĩu Andũ rĩ, mahikanĩtie ti mehia. Ti mehia. Tondũ reke ngwĩre athuri angĩ nĩ agima. Ĩ nĩ aca. mũthuri ki kĩhiko-inĩ. Ta rĩu ndĩrona ngĩandĩkĩrwo hana nĩ kũgeria gũtũteithia atĩ hapo counselor ametaja sex position. Ongeresheni huyu wangu. Kifo cha mende milele. Rĩu kĩu nakĩo nĩ gĩtu. Okay, rĩu hau ũrĩa ingiuga rĩ, acio rĩu nĩ arĩa rĩngĩ akoma, aikara ũguo nĩ aikara, rĩu rĩ, warĩkia humbĩra. Wa, na agatũra complainaga. Agatũra complainaga tondũ o ũrĩa tugire no nĩ tũgũgĩũka hau. Bado sex kana gũkomania, nĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marehaga ona gũthama kwa sex. Yani rĩ, ũgakora rĩngĩ mũndũ ũyũ nĩ arĩ mwega mũno na arĩ active. Yes, ehe. No rĩu nĩ anogire, nĩ amboekire, bado kũrĩ ona Itũmi. itũmi. To ũguo Njũgũna. To ũguo. Aca, maũndũ matikĩkaga o ũguo. Gũtirĩ ũrĩa mũndũ ndĩ ta mũtumia ingĩũkĩra na ndirenda mũthuri o ũguo. Hena itũmi Hena itũmi. cicũngĩrĩirie Hena itũmi nĩgetha iria mũtumia ũyũ cicũngĩrĩirie. akorwo ndarenda mũthuri rĩngĩ. Ndokĩraga rũcinĩ rũmwe. Aca. Aha. Then kaũndũ kangĩ rĩ, nĩ tugire hau ũguo rĩu ũhoro wa communication. Then nĩ ingĩenda kwarĩria mũthikĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, ndũgakorwo wĩ rigid mũno, ndũkenyitie atĩ o ũrĩa rĩu wahikire ũguo no ũguo. Kwanja nĩ kwĩregeria. Ĩno ona ĩtagwo kwĩregeria. Rĩu ndũkenyitie, opposite ya kwĩregeria nĩ kwĩnyitia. Nĩ kwĩnyitia. Ta reke Mũndũ ngwĩre Glady. Na rĩu haha rĩ, ndũĩ rĩu niĩ ndĩ o mũtungatĩri. Andũ angĩ rĩ, makĩhika mahikire marĩ ahonoki arĩ na arĩ ithe witũ, na nĩ meragwo maũndũ mamwe nĩ ũcaitani. Rĩu kĩhiko kĩao rĩu ta rĩu acio ũraigua rĩngĩ kifo cha mende. Yes. Maũndũ ta macio, tondũ mũndũ ũcio enyitĩtie ona e kĩhiko-inĩ araigua tehagia. Nĩguo. How can you advise andũ ta aya? Okay, niĩ one no nĩ advice mũndũ angĩkorwo ona hena arĩa maiguaga magĩconoka. Ta rĩu he couple ndarĩ nayo, matikaranĩtie mũno, maikaranĩtie 2 years ago. 2 years, eh? Na nĩ magianĩte mũno ũhoro-inĩ ũyũ wa gũkomania, tondũ rĩu nĩ ũkĩũĩ rĩu wamba rĩu ũgeta couple ĩmwe, ũrĩa wa gwetha ũkamwĩta, ũgacoka rĩu nĩ ũkũmeta marĩ erĩ nĩgetha rĩu mũkĩ discuss. Rĩu mũthuri wake nĩ anjĩraga mũtumia wake ona arutagĩra nguo e mĩrengeti-inĩ. Jaico. Nĩ wanyita? Ũcio ndarĩ ika. Ona ũcio nĩ mwega ũraruta. Ũcio rĩu rĩ, ũgagĩkora nĩ aragiĩka mũno, na rĩngĩ no kũrĩ ona macũngĩrĩrio. Rĩngĩ mũndũ ũyũ ndeĩtĩkĩtie, arĩ ona low self esteem. Ndiũĩ ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ, mũtumia ũyũ nĩ aiguaga ndagĩrĩire maitho-inĩ ma mũthuri wake. Yes. Na rĩu rĩ, ũngĩkorwo na nĩ ũhana ũguo rĩ, no seek advice maybe from a counselor, mũtaarani, kana thikũ ici nĩ kwagĩrire tondũ twĩna maũndũ maingĩ ona ma internet. Yes, it's true, nĩguo. No ũkorwo ũkĩingĩra ona Google-inĩ ũgetha maũndũ ta mau ũrĩa ũngĩteithĩka na ũhoro wa sex education. Nĩwanyita ĩ? Na bado gũkĩrĩ ona mabuku magĩũkĩte Njũgũna witũ. Mũndũ no athome. Mũndũ no athome. You know, tiga gũikara o ũrĩa wahikire. Tondũ naguo andũ psychology maugaga, gũtuĩkaga atĩ athuri nĩ mũkĩrĩenda njerũ. Yeah, of course. Na gũtirĩ mũndũ ũtendete kaũndũ kerũ. Kaũndũ kerũ. Kaũndũ kerũ. Rĩu koguo no ũgĩkage research ciaku, ũgagĩthomaga mabuku, okorwo wĩna thĩna thĩinĩ wa ũhoro ũcio mũno no ũgĩ seek advice twĩkuo, na nĩgetha tũgĩgũteithĩrĩrie ũrĩa ũgũgĩthiĩ na mbere. Tondũ mũtumia no aikare agĩtuĩkaga mwerũ o hĩndĩ. Yes, ona nĩ mũthuri age gũtinda agĩthiaga gũcaria atĩ mwerũ na hau. Mũtumia no erũhagie o hĩndĩ. O hĩndĩ. O hĩndĩ. No rĩu aya marairutĩra, maracirutĩra mĩrĩngĩti-inĩ rĩ, ta rĩu makewerũhia rĩ. So mwĩroreri wa Mũthingi, ndakwĩringũrire tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ muoto muoto. Geria nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kĩhiko nĩ kĩagĩra. Na ndeto ĩno andũ nĩ mamĩaragia tarĩ na mĩheho. Na ũririkane tũrarĩria nginya we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ kwanja nĩ ũiguire atĩ nĩ maroho, exchange of spirits. Na hau nĩ ngwenda ũnyite wega mũno atĩ nĩkĩo ũkoraga nĩ mũrecirania tondũ nĩ muohanĩte maroho. Ĩ hihi we nĩ mwĩciranagĩria rĩmwe na mwendwa waku kana icio nĩ mambo samani. Tũgĩthiĩte wega mwĩroreri wa Mũthingi TV o tũgĩkĩregeragia tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa ngwĩraga kwĩhanda gĩthaa gĩkĩ, na tũraria ũhoro wa ngũrani gatagatĩ ka wendo na gũkomania, love and sex. Na andũ aingĩ nĩ mamistakenaga hau ũguo hegiĩ wendo na gũkomania. Ndaigua Gladys Kei agĩtarĩria wega mũno mũno, atumia no aigua nĩ mabataraga kũrutĩrwo wĩra, na boy child nake hau kagenogithĩtie agĩkinya tikiri ũndũ ũngĩ. Rĩu ngwenda nĩgetha Gladys Kei twambe tũikĩrie oro hanini, gĩcoka tũcokererie tũgĩthiĩ na mbere. Ndĩrona ciũria cigana ũna haha tũkũgeria gũtako ciĩgiĩ we na nĩ kũhiũ nĩ ma ciĩgiĩ kĩhiko na maũndũ maya tũrarĩrĩria, tondũ nĩ mega. Maũndũ maya nĩ marĩa mabatiĩ gũteithĩrĩria mĩciĩ kũrũgama na kwĩhanda. Actually ona mĩciĩ ya mbeũ njĩthĩ, tondũ experience ĩrĩa ĩna mbeũ njĩthĩ, ta rĩu ũyũ ũrandĩkĩrwo haha atĩ nĩ kĩrĩa atĩ nĩ heavy feeder. Rĩu ndona message ĩngĩ yatwarana nayo hau, na nĩ mũirĩtu nake wandĩka haha na nĩ tũgũcoka tũmĩarĩrĩrie atĩ we ahũthagĩra some toys. Koguo rĩu koguo kũiganĩrithio nĩ mũndũrũme, it's a disaster. Mũrori wa Mũthingi, ũikare hau mĩtambo-inĩ ndũkagerie gũthiora oro na hanini, wĩtĩkĩre nĩgetha twambe tũikĩrie oro hanini na tũgĩcokeria tũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ndereti ĩno ĩgiĩ love, the difference between love and sex. Ndiũĩ we wĩ hau, ndũmĩra ndũmĩrĩri yaku hau ũguo WhatsApp 0794442544 kana ũkĩaranĩria nani harĩa at Mũthingi TV YouTube. Katwambe tũikĩrie o hanini tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti. Thank you.